Ndathũkio cia rithathi na mbuya mũingĩ nĩyo mĩgambo ĩrĩa ĩgũthamakaga itũũra-inĩ rĩa Ĩcieni Nyahururu nditimũrano-inĩ ya rũũru rwa njogu na maabitha KWS magĩteithĩrĩrio nĩ mũingĩ kũhĩta njogu ici iria ikwerekeire taũni ya Nyahururu. Mĩhang'o ĩno ĩkũhanaga ta mũthako wa nyau na mbĩa, kuona njogu ici gũtindĩkagwo gĩcoke gĩthaka, no thutha wa makinya manini ikagarũrũka na gũteng'eria andũ hamwe na maabitha KWS thengio wacio kũmakio na marithathi. Njogu nĩ ciũkire gũkũ na nĩ iregeire mũno, kwanza haha St. Martin niho ciatinda. Hakwa ndakĩamba gũkena nĩ gũciona ndauga atĩ nĩ wega mũno andũ magĩcionere o haha hakuhĩ. Kwanja ciatutha nginya rũgiri rwa thitima haha na nĩ ikũhora irio cingĩre ciarega, ciratwarwo ona kũu rũgongo igacoka. Nĩ mĩhang'o yoire ihinda rĩa makĩria ma mathaa 5, ũndũ ũrĩa ũgegirie mũingĩ ũrĩa ũkũnyitanĩire na maabitha ya KWS. Nĩ nda witness thigari cikĩgeria gũcihũra ona igatitimũka tondũ nĩ njogu nyingĩ mũno makĩria ya 10. Ciahũrwo cigakora nginya thigari ihenya, andũ othe makora. Aikari aya nĩ morĩtie rũhonge rwa KWS kwĩrĩgĩra mũtitũ ũcio wa Marumanet na waya ina hinya wa gwĩtiria njogu ici nĩguo kũrigĩrĩria njogu ici kuma mũtitũ-inĩ ũyũ, amu nĩ ũgwati mũnene kũrĩ o. Akorwo nĩ electric fence ĩtarĩ njĩkĩre wega nĩ ĩtuĩke ya gwĩkĩrwo nĩgetha mũndũ wothe nginya mũikari ũrĩa wĩ haha ona ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo agĩũka kũhĩtũkĩra gũkũ Laikipia akorwo nake arĩ safe. Njogu ituĩkĩte cia gũka gũikaraga nyũmba, cigaikara nginya nyũmba thĩinĩ rĩ, ciambĩte kũrĩa nginya mĩcinga rĩ. Thirikari ĩno itũ twĩ nayo makĩria game aya twĩ nao gũkũ rĩ, marenda twĩkĩte na njogu. Mũingĩ ũyũ ugĩte hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ njogu nĩ nene mĩgũnda-inĩ yao na marĩhi ma ngarama ya hathara ĩno mationaga. Citũthumbũrĩte mũno gũkũ, cikarĩa mĩgũnda itũ, mĩgũnda yothe nĩ mĩthiru. Rĩu kuma hau njogu rĩu ciũkĩte nginya mĩciĩ tũraikara nao. Gũkũ ona ũngĩũka nginya waru kana kĩ gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga. Maabitha KWS nĩ moimanagia barũa kĩritũ, ĩndĩ nĩ mahotire gũtooria njogu ici na maicokia mũtitũ-inĩ ũyũ, igĩtiga aikari na guoya mũnene hihi ciahota gũcoka ũtukũ. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩ kũ? Rĩu ithuĩ ciang'athĩria thigari rĩ, ithuĩ tũgwĩka atĩa? Ithe ititũhũre. Njogu ici ing'athĩirie aira matina gũcũngĩrĩria mũthako wa mbĩa na nyau gĩthaka-inĩ gĩkĩ, rĩu aikari aya gũkũ makĩrigwo kwao kwega nĩkũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ĩcieni Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.